Ruthanju rwa eka 22 nĩruo rũkoretwo na ngucanio ya igoti-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 30 wa memba mũgũnda ũyũ maceraga igoti-inĩ rĩa Naikuru gwetha kĩhoto gĩa kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ gũtarĩ maciaro. Hĩndĩ rĩu igoti rĩa Naikuru nĩrĩheanĩte mũthenya wa gũtua cira ũyũ na kũhinga fairo ĩyo. Nĩtũkoretwo tũgĩbuatĩrĩra ũndũ ũyũ wa ũtheri wa rari na mĩaka 30 ti mĩaka mĩnini. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwakena nĩ tondũ wa igoti rĩrĩ rĩa Naikuru na nĩ tondũ wa gũtũhe ũtheri atĩrĩrĩ tarĩki 4 Dithemba kana tũtakinyĩte tarĩki 4 Dithemba ũtheri nĩ ũkorwo wonekete. Kĩndũ kĩrĩa ithuĩ ngũcokeria ngatho nĩ igoti rĩrĩ tondũ nĩrĩtũhete haki itũ rĩthi na mbere na gũkindĩra ũhoro ũcio nginya tarĩki icio matũhe kana mbere tukegwatĩra na nĩtũgacokia ngatho. Nĩ cira ũrĩa ũrarĩrĩirio tarĩki 4 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ ene mũgũnda ũyũ makiuga makoretwo marĩ akombori kwa ihinda iraya kuma rĩrĩa mũgũnda ũyũ wetahĩirwo nĩ andũ angĩ na makĩhamũrithio. Ndĩ mũkimbici wa mũgũnda ũcio wa ũtheri wa rari tondũ ithuĩ twaingatirwo kũu kuma tũrĩ anini ndarĩ class 1 na rĩu nginya ndĩ haha ndĩ mũthuri na tũtirĩ tuona haki. Harĩ mũgũnda ũcio 22 arĩa me displaced, in fact nĩ family more than 50,000 tondu nĩ tũciana tarĩu niĩ ndarĩ mwana mũnini tũkiuma mĩgũnda-inĩ ĩyo na rĩu ndĩ mũtumia ndĩ na ciana kwĩ mũndũ kĩarĩ ona ciana cia ciana ingĩ koguo nĩ family nene tũrĩ andũ aingĩ me displaced na nĩ wakimbizi. Nĩtũreterera judgment mweri 4 tondu twĩna maratathi mũgũnda nĩ witũ wa ciari ona arĩa mĩkora ĩrĩa ĩtũtunyĩte mũgũnda ona ndĩikaraga kũu. Ene mĩgũnda ĩno na arĩa kĩhumo kĩao nĩ Rari kaunti-inĩ ya Kiambu makiuga kũrĩ na aciari ao makuire metereire cira ũyũ ũthire nĩguo mahũndũke mĩgũnda-inĩ kũrĩa ona amwe mathikirwo mbĩrĩra-inĩ cia mũingĩ kuona matingĩahotire gũthikana mũgũnda-inĩ nĩ ũndũ wa cira. Ũngĩrora haha atumia mokire na ciana na andũ anini tondu aciari ao amwe nĩ makuire amwe matingĩhota gũkinya haha. Nĩ mĩgũnda itũ aciari itũ magũrire aciari itũ magatire mena ruo rĩrĩa mbia ciarĩ na thĩna na matikoragwo mĩgũnda-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.